Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Borithi kũhithũkia mũcinga ũrĩa ũrekwĩrwo wahũthĩkire kũraga mũmbunge Ong'ondo Were. Tumeongeza ile idadi ya NPR katika msitu wetu na ni locals ambao wanakabiliana na hilo jambo, na ndio juzi mmesikia kwamba waziri ametangaza kwamba we'll keep on strengthening the gaps that are there, ili tuhakikishe kwamba wale wakaaji wa hii msitu hawasumbuliwe na hao majangili. Thirikari gũtũma maabitha mwanya Laikipia kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Mudavadi gũcera Amerika na itanya rĩa kũmatia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. Na gĩthurano kĩa baba mũtheru kũingĩra thikũ ya kerĩ thutha wa kwaga mũhotani mũthenya wa mbere. Ya tariki 8 mweri wa gatano mwaka wa 2025 mwirorerio haria hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tukunyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Nĩ mohoro maingĩ tũkũharĩrĩirie kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri o hamwe na nja wa bũrũri mohoro-inĩ maya maitũ ma Inoro mĩaraho, na niĩ ngakwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na rĩu tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte mũcinga ũrĩa ũranyitĩkanire nyũmba-inĩ ĩmwe ya ekwĩrwo kenda arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were nĩguo wahũthĩkire kũraga Were. Kanja oho augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũmenya abangi a ngero ĩno. Gĩtonga wa Wambui no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na riboti ĩno. Thikũ mũgwanja thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were kũhanĩka thutha wake kũhũrwo rithathi 5 mũthiũrũrũko-inĩ wa City Mortuary, mũnene wa borithi Douglas Kanja kwa rita rĩa mbere nĩarekereirie ndũmĩrĩri ya harĩa ũthuthuria ũkinyĩte. Akĩaria na andĩki a mohoro, Kanja augĩte mĩcinga ĩrĩa ĩranyitĩkire hĩndĩ ya mũngũrũri wa maabitha a borithi nyũmba-inĩ cia ekwĩrwo a njũragano ĩno ya Magigi nĩyo kũringana na ũthuthuria yarathire Were na kũmũraga. The ballistics report we have received unequivocally links the Sismas pistol recovered from the residence of one of the suspects to the fatal shots that took his life. No mũcinga ũyũ ti rĩa mbere gũtabania wĩkinaĩ kuona wanahũthĩka ciĩko-inĩ ingĩ ithatũ cia wĩkinaĩ kaũntĩ-inĩ cia Kiambu na Nairobi. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ tarĩki 26 mweri wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ. This critical piece of evidence not only identifies the weapon used in this heinous act, but also reveals its involvement in the series of other criminal activities. Gũkinyanagĩria na rĩu andũ 9 nĩo maikĩtio ngono arĩa nĩ hamwe na ndereba na mũrangĩri wa Were arĩa marerĩkana nĩ mahũthĩkire gũthigana mũmandĩki ũrĩa wamehokete mamũrangĩre. Gũkĩrĩkana atĩ mũrangĩri wa Were arĩhire mwĩkwĩrwo ũmwe ciringi 80,000 nĩguo gũkinyia andũ matakũrĩkanĩte harĩa Were ahũrirwo rithathi na agĩkua, ndeto ĩrĩa ĩrathuthurio nĩ maabitha a borithi. Igũrũ wa ũguo amwe a ekwĩrwo marerĩkana kũrĩhwo ciringi 850 cia Kenya irĩ ndora, kũrĩa imwe cia mbeca ici iranyitĩkanire nyũmba-inĩ ya mwĩkwĩrwo William Imori. Mwĩkwĩrwo ũngĩ Edwin Oduor Odhiambo aratwarire maabitha a borithi nginyagia nyũmba-inĩ yake ya gũkombora kũrĩa arakorirwo na mĩcinga 2 na rithathi 9 oro hamwe na iratũ na mũhuko ũrĩa ũrerĩkana nĩguo mwĩkwĩrwo William Imori onekire naguo mbica-inĩ cia CCTV mũthenya-inĩ wa gĩko gĩkĩ. Ithabu rĩa arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njũragano ĩno nĩ andũ 9. Kĩroko kĩa Wakana 3 arĩa maranyitirwo ũtukũ wa Wagatatũ magĩkinyio igoti-inĩ rĩa JKIA. Gũkũ mũnene wa borithi Douglas Kanja akĩranĩra gũtigĩrĩra njũragano ĩno nĩ yathuthurio na kinyi na kũmenya wega abangi na atabania ayo. We will continue to pursue all the leads, analyze forensic evidence and ensure that all perpetrators are brought to justice. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tũrĩ o hau nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA thutha wa ũmwe wa ekwĩrwo akũraga mũmbunge Ong'ondo Were Philip Aroko kwaga gũkinyio. Mawakiri Cliff Ombeta na Danstan Omari morĩtie igoti gũtigĩrĩra mwĩkwĩrwo ũyũ nĩ akinyio igoti-inĩ kuona maugĩte mwĩkwĩrwo ndaramenyekana kũrĩa arĩ kuma rĩrĩa aretwarire ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri mũthenya wa ira. Maya magĩthiaga na mbere mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũkũria wa icigo iria irĩ iria-inĩ rĩa Victoria Dave Carlo nĩakinyĩtio igoti-inĩ agĩkuruhanio na njũragano ĩno. Mwena wa thitango ũkĩenda ahingĩrwo thikũ 30 nĩguo ũthuthuria ũthiĩ na mbere. We delivered as court officers to Gigiri Police Station. Live on all media houses, was not booked at Gigiri Police Station and also booked out. That is a glaring either omission or intentional on the part of the state. Let me say what I was saying quite clearly. If other persons... No, and that is the issue. When you bring others who were arrested yesterday and you don't bring him, there is something wrong somewhere. There is something wrong somewhere. Your Honor, let me consult my IOs because this is not a matter that you are prepared to argue. So give me time to find out what time he was booked. You came to court and prepared. No, we didn't come for Philip Aroko. We came for the 5 suspects. Because I know there is a difference between presentation at the police station and being booked. Because I think you're only booked, there is need for you to be booked. So the interest is the time. Tũgĩtigana na icio mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana matũra-inĩ matiganĩte nĩ ĩtũngĩtie aikari a Nanyuki hathara kuona mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa gũthererio nĩ maĩ taũni-inĩ ĩyo arĩ na nduthi yake. Nakuo mwena wa Mirera mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũtara hathara thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ maĩ. Ngero ĩno ĩrahanĩkire hwaĩ thutha wa mbura nene kura mwena ũcio. Na rĩu tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Nanyuki Gĩthũi wa Wairimu nĩguo atũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ mahana mwena ũcio. Thengio mũno ndĩ itũra-inĩ rĩa Mirera gũkũ nĩ Laikipia ya irathĩro kũrĩa mũthenya wa ira kũrakĩkoirwo kwĩna mbura nene gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki na matũra marĩa marigicĩirie. Mũndũ ũmwe nĩ arĩkĩtie gũkua taũni-inĩ ya Nanyuki thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mirera kũrĩa ndemu ya Mirera ĩrĩ haha mbere hanini ĩrakorirwo ĩgĩkorwo ĩkiuna, na aikari a gũkũ kana mũciĩ ũyũ tũrĩ nĩ ũmwe wa mĩciĩ 10 ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ thutha wa kũhobanĩrio mũthenya wa hwaĩ. Na ũrĩa kũrĩ na gũkũ na ikaria huko matwira hihi mbura ĩrokire atĩa na kũrathire atĩa. Karibu sana kwa Inoro TV, ũtwĩre marĩtwa maku na kũrathire atĩa. Njĩtagwo Jane Kĩragũ. Kũrĩ mũthenya kũrĩ ũtukũ mbura nĩ ĩraurire na twokĩra kĩroko twakora kwarahĩte maĩ, na ndagĩka ta 30 ũguo tũkiuma kumĩria ciana gũthiĩ cukuru, tũgĩcoka nyũmba twakora nyũmba ciothe ciarahĩte maĩ. Twageria nginya nĩ twĩtanire nĩgetha andũ a itũra moke magerie gũtũteithia, moka matũteithĩrĩria kuoya itĩ iria ciuma nyũmba, twacigĩrĩra metha igũrũ, tuona tina twacoka twacioya rĩngĩ bado twaciga nja, ona rĩu thaa ici indo ciothe citũ cirĩ nja, ona cai tũtirĩ tũranyua na tũtirĩ ũndũ tũngĩrahota gwĩka nĩ tondũ maĩ nĩ maingĩ mũno makĩria. Ũngĩtua gũtarĩria hathara ĩno ũngĩtarĩria ĩhana atĩa kana nĩ ĩkinyĩirie ha? Reke njuge hathara itũ nĩ nene tondũ ona rĩu thaa ici ona inyuĩ kĩrĩa nĩ mũrona itĩ citũ ciĩ nja na nĩ nyumanu nĩ ũndũ wa maĩ, ona ndiroo ciothe ciothe ciĩ maĩ-inĩ ona ndagĩka ĩno, ona itanda ciĩ hakuhĩ kũhutia maĩ, ona nguo nyingĩ ciĩ maĩ-inĩ. Rĩu ona nĩtũraremwo nginya nĩ kũingĩra nginya ũhoro wa nyũmba tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka nĩ maĩ. Asante sana, pole sana kwa msiba nĩ ũndũ wa mũtino ũcio, na karibu sana ũtwĩre marĩtwa maku na kũhanĩte atĩa gũkũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Macharia, Macharia Super mwako haha itũra rĩa Mirera. Itũra rĩa Mirera ũmũthĩ gũgĩkinya mathaa ma gũkĩroka gũkĩa kĩndũ mathaa ma thaa ĩmwe nĩ njokire kũheo ndũmĩrĩri, ndahũrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wacira, ndoka kwa nyina Faith ndakora ũrĩa kũhana na ndakora ndemu nĩ yunĩte, ndakora indo ciao Mĩgũnda yao gũtirĩ kĩndũ gĩothe, ciothe nĩ irokete gũthiĩ na maĩ. Nĩrĩo tũgeririe kũhũrĩra atongoria twathurire, gũtirĩ respond tuonire. Twakiuga atĩrĩrĩ, nĩ twathurania, twageria national government na county government, twaga ũteithio. Twakiuga twĩte andũ aya a mohoro, tondũ nĩo kĩrĩro gitũ kĩa mwana ici, nĩgetha magĩtũteithie, tondũ nĩ tũragerera maũndũ manene, tondũ mĩciĩ 10 tayari gũtirĩ, matikona irio, indo ciao ciothe nĩ ithiĩte na maĩ. Tũragũkĩũria thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ ĩkĩremetwo rĩ, tũkiuge ona akorwo nĩ rais witũ rĩ wa bũrũri rĩ, agĩtũteithie. Asante sana. Tukorwo tukinyitana na wa muthia, hihi utwire itura rĩrĩ rĩ nĩ rĩmwe rĩa marĩa magũmagĩrwo mũno nĩ mũiyũro, nĩ atĩa kũngĩkwo kana nĩ atĩa mũngĩendekithia gwĩkwo? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kairũ Kamunge, itũra rĩrĩ rĩtagwo Mĩrera, na haha twĩna ndemu igĩrĩ cia Mĩrera. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrĩa itũra rĩrĩ rĩdesignĩtwo, ona arĩa maraikara gũkũ kũrĩ na mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩraikara ũgwati-inĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora ndemu ĩno ĩ haha, outlet yayo ĩrĩ haha na gũkũ nĩ mũciĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbura ĩngĩthiĩ na mbere kura, ona gũkũ tũrĩ andũ aya no gũthama megũthamio. Njoke njuge atĩrĩrĩ, kwĩna mĩciĩ makĩria ma 10 ĩrĩa ĩgwatirwo nĩ ũhoro wa maĩ ũtukũ, na thaa ici matirĩ na gĩa kũrĩa, matirĩ na gĩa kwĩhumba, matingĩhota kũ access mĩciĩ yao. Kũu no nyende kũria thirikari, hasa thirikari ĩno ya county, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na department ĩrĩa ĩcugurĩkaga maũndũ marĩa urgent. Ũyũ nĩ ũndũ wa urgent, tũrenda kũmona marĩ gũkũ magĩteithia famĩlĩ ĩno, famĩlĩ ici, tondũ ũguo nĩguo twamathurĩire. Na andũ ningĩ a wendi mwega, mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩona maũndũ maya o harĩa arĩ, nĩ oke gũkũ Mĩrera, kwĩna andũ marabatara ũteithio nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma kĩndũ gĩtagwo mũihũro. Asante sana. Na toguo wakĩigua nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ akuĩte, mĩciĩ makĩria ya 10 ĩgakorwo ĩgĩ andũ ene makorwo magĩthamio, na mĩgũnda kwĩna hathara makĩria, tondũ gũkũ nĩ kũndũ gũkĩrĩmagwo, na gũkĩrĩ atĩ aikari gũkũ marakĩhoya mũndũ wa wendi mwega akorwo akĩmateithĩrĩria, nĩ amu ũyũ nĩ ũgwati ũmakorete, na nĩ ũgwati wa hi na hi, nĩ amu ĩno nĩ ndemu ĩmwe tu yunĩte, na kwaya gũthiĩ ũguo ĩrĩa ya kerĩ mariganĩtie nayo ĩkorwo ĩkiuna na kũrehe hathara makĩria. Kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ngetwo Gĩthuĩ wa Irimũ, ngĩmũcokia studio tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thengio Githui nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra marĩa marahanĩka kũu mwena ũcio wa Nanyuki. Na tũgĩthiĩ na mbere, gĩthurano kĩa baba mũtheru nĩ gĩtonyete mũthenya wa kerĩ thutha wa maumĩrĩra ma mũthenya wa mbere kwaga kũmbũka na mũrirũkia wa bendera ya gũtongoria makĩria ma etĩkia birioni 1.4 a kanitha wa Gatoreki thĩ handũ ya Rũma. Ica-inĩ ikuhĩ gũtikoretwo na baba mũtheru ũthurĩtwo na gĩthurano kĩa mbere, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 100 gũtirĩ na baba mũtheru ũthurĩtwo na makĩria ma thikũ 5. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ mwĩhoko wa etĩkia aingĩ nĩ atĩ gũtigũkorwo na ihinda iraya rĩa wetereri. Ndogo ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ĩrĩonekaga maita merĩ o mũthenya, rita rĩa mbere arĩ thaa 7 cia mĩaraho mathaa ma Kenya, na rita rĩa kerĩ arĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Magana ma andũ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kĩharo-inĩ gĩa St Peters Basilica gũtuĩka aira a ituĩka rĩa kanitha wa Gatoreki. Because of how dark it is, but yeah. I think that it is kind of disappointing because we waited what it's been since 5 o'clock. Yeah. And they didn't decide, so waiting a long time is kind of disappointing to see the black smoke. Of course, we are expecting our cardinal from the Philippines, but sad to say that we haven't had new pope yet. But it's okay. Yeah. Na mwiroreri no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka kũu mwena wa Vatican. Tũgĩthiĩ na mbere, minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa nowe minista wa maũndũ ma nanja nĩ acemanĩtie na minista wa maũndũ ma nanja wa Amerika Marco Rubio mũciĩ-inĩ wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika. Erĩ aya marĩrĩirie ũiguano wa Amerika na Kenya makĩria harĩ kũmatia ndũgũ ya kĩwonjoria. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Mudavadi yugĩte nĩ marĩrĩirie ũrĩa Kenya ĩgũthiĩ na mbere kwendanĩria indo na Amerika gũtarĩ na mĩhĩnga rungu rwa ngirimiti ĩrĩa yekanĩrĩirwo itĩna-inĩ rĩa mbere rĩa wathani wa Donald Trump. Ũũ nĩ thutha wa Amerika gwĩkĩrĩra indo iria irauma Kenya igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100. Icera rĩa Mudavadi Amerika rĩũkĩte thutha wa icera rĩa President Ruto bũrũri-inĩ wa China, kũrĩa China ĩreranĩire kũigithia mabirioni ma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. China na Amerika nĩ iragucania kĩwonjoria na kũgathĩkanĩra mĩhĩnga. Rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio igoti nĩ rĩimĩte gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu Mbiru ta ũrĩa arahoya igoti rĩkiuga rĩtiganĩire na ihoya rĩu na ũguo kũrĩteanĩria. Nĩ rita rĩa kerĩ igoti rĩrateanĩria mahoya ma Waititũ kwenda arekererio na Mbiru. Rita rĩa mbere mũcirithania Lucy Njuguna akĩregana na ihoya rĩa Waititũ kũrekererio na Mbiru nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgima wa mwĩrĩ, akiuga citiakinyanĩirie ikĩro cia kũrekererio. Mwena wa thitango ona gũkĩrĩ ũguo ũkoretwo ũkĩregana na mahoya maya ma Waititũ na rĩu mwĩhoko wake ũhocetio harĩ we gũcokia cira riko mĩhang'o ĩrĩa mũcirithania Njuguna mweri-inĩ wa kana aathanire ĩkorwo ĩtabanĩtio mĩeri-inĩ ĩrĩ. Kĩama kĩa arutani a cukuru cia sekondarĩ na gĩthomo kĩa igũrũ KUPPET rũhonge rwa Kajiado nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa minista mũnene Musalia Mudavadi rĩa kwehererio gwa kĩgĩna kĩa njoherera kũrĩ arĩa marutaga wĩra kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Maugĩte icigo imwe cia Kajiado arutani nĩ marĩ mathĩna ma mĩthiĩre, gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, wagi wa maĩ gatagatĩ ka mangĩ. Marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtikeherio kana kĩnyihio kuona ona mũcara wao ndũraigana. Imesaidia sana sababu communication ni mbaya, hakuna stima, mazingira ya kufanya kazi ni mbaya na kila kitu ni mbaya. Kwa hivyo hiyo hatutaki iguzwe. Na kwa bahati mbaya serikali wakifikiria waiguze, na sisi tunakaa Nairobi, karibu na Nairobi. We are giving them one condition, that they give us the house allowance, they give our members house allowance equivalent to what members in Nairobi branch get. Wengine ndo watoke nyumbani mwao na kufika katika maeneo yao ya kazi. Mwendo ni mrefu sana. Wanatumia hela nyingi sana. Na hata wale walio maeneo ambayo yanaweza kuitwa kama urban centers ambazo ziko karibu na Nairobi. Kodi ya nacio ikĩro cia mathomo nĩ citanyĩtwo kũgacĩra na gĩkĩro kĩnene gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni thutha wa macukuru mothe ma ndĩ kwehererio bithi. Nĩ mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Machua Waithaka thutha wa kĩgĩna kĩa NGCDF kũrĩa ciana 2250 cikũgunĩka thĩinĩ wa macukuru 9. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Aciari arĩa marĩ na ciana mathukuru-inĩ ma ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa marĩhi mothe ma gĩthomo thukuru-inĩ icio kweherio na kũrĩa marĩrĩhagwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Mũmbunge Machua Waithaka nĩwe ũheanĩte rĩanĩrĩra rĩrĩ. Gũtirĩ mwana gũkũ rĩrĩhaga ona ndururu, ciothe cirĩrĩhagwo nĩ CDF. Koguo ũmũthĩ tuma gũkũ launch na tukima also kũ launch program ĩno ya Tap to It ĩrĩa gũcoka atĩ mwana ararĩhaga ciringi 20 akahota kũrĩa thaa 4 akanyua cũrũ, thaa lunch time akarĩa mũcere na ndengũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa St Peters Duberi, Machua augĩte arongoreirie gũtigĩrĩra mwana wothe nĩona mweke wa gũthoma arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũkĩa na kwambararia ikĩro cia mathomo Kiambu mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Elimu Shua na Machua. Ndĩramakaga mũno ndathiĩ ndatũra matũra ngona ciana cingatĩtwo na ũndũ wa fees, ndĩreciria mũno na tũranyitana na komiti itũ ya CDF tũroka na mũbango ũcio wa kuga atĩ kana kũbanga atĩ ciana citũ ciothe cia secondary school, day secondary citigĩrĩhaga ona ndururu. Na niĩ ngacokeria Ngai ngatho ngauga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩkĩo maũndũ maya marahotekana. Nĩ mũtaratara ũrĩa aciari matũgĩrĩtie makiuga atĩ nĩ ũkũmaũra mũrigo mũritũ wa gwetha bithi rĩrĩ makoretwo na ihinda iritũ nĩ ũkunderu wa mbeca na kwambatĩra kwa ngarama nene ya mũtũrĩre. Bithi nginyagia gĩa kũrĩa mĩgũnda-inĩ ũkona gũtikĩrĩ Mĩciĩ-inĩ gũtikĩrĩ. Rĩu twacoka tũkona ciana citũ igũka cukuru cingatuo, rĩu tũkona hau nĩ atũruta nĩ atũkĩrikithia gĩkĩro kĩngĩ. Kenete mũno nĩ Mashua program, nĩ ĩratũhũthĩria mũrigo wa mbeca na rĩu ciana itigũcoka gũtĩra cukuru nĩ kwaga mbia tondũ aingĩ nĩ maragaga school fees. Korwo nĩ chance ĩho twaheo nĩgetha mũndũ wothe aingĩre kĩrathi na atuĩke wa gũthoma. Korwo tũrakenera Ngai tondũ andũ othe magũkorwo me thukuru, na ũguo nĩguo mũiganania wa andũ othe wa gĩthomo, andũ othe mathome. Arutani maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ikĩro cia mathomo amu ciana nyingĩ nĩ cirateaga mahinda maingĩ rĩrĩa cingatĩtwo nĩ ũndũ wa bithi. Performance nĩ kwambambatĩra tondũ ciana gũkorwo hihi nĩ ciatũmwo mũciĩ itarĩ igĩre mbeca nĩ cithiaga nĩ irathiaga tene igaikara mũno. Tabarĩra ĩno nĩ ĩgathĩrĩirio nĩ aciari makiuga atĩ nĩ kũmaũra mũrigo mũnene kuona ngarama ya ũtũũro onayo nĩ ĩkoretwo yambatĩrĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. President William Ruto nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgitĩra ihoto cia andũ arĩa makoragwo na mawathe bũrũri-inĩ na njĩra ya kũnyitia mawatho ma kũng'ethanĩra na maũndũ marĩa makoretwo makĩmahingĩrĩria gũkinyĩra motungata hamwe na mĩeke. Nĩ ũhoro aheanĩte hĩndĩ ya gwĩkĩra kĩrore watho wa arĩa marĩ na mawathe ũrĩa ũrarũmbũiya ihoto ciao maũndũ-inĩ ta gĩthomo, mawĩra, ũrigiti, kũnyita itemi maũndũ-inĩ ma ũteti o hamwe na kũhũthia mĩthiĩre yao. O hĩndĩ ĩyo ningĩ president no ekĩrĩte kĩrore watho wa kuongerera thirikari cia kaunti kĩgĩna. The Persons Living with Disability Bill 2025, a progressive piece of legislation that reaffirms the dignity and rights of all people living with disabilities in Kenya. Assenting to the Persons with Disabilities Bill into law concludes the long journey of repealing the Persons with Disabilities Act number 14 of 2003 and marks the beginning of a vital progression towards promoting and safeguarding the rights of citizens living with disability. This law is both progressive in scope and progressive in vision. It affirms the rights of persons with disabilities to education, employment, healthcare, political participation, and access to buildings and built environments. It also mandates stronger enforcement mechanisms, clearer accountability, and enhances representation of persons with disabilities in both national and county governance structures. Arutwo a grade ya kana gũthiĩ grade ya kenda cukuru-inĩ cia thirikari kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ mekũgunĩka na mathomo kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu mũbango-inĩ ũrĩa ũkũmateithia harĩ mathomo mao ma CBC. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio nĩ kanjũ ya gũkũria matũũra marĩa momũ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ thirikari cia kaunti iria ikoragwo rũgongo rwa bũrũri marĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Isiolo hamwe na ministry ya gĩthomo. Akiaria hĩndĩ ya gũthomithia arutani 15 mathomo ma ICT arĩa megũkorwo magĩthomithia cukuru icio 12, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Isiolo Caroline Mugo augĩte atĩ mũbango ũyũ ũkũgacĩrithia mathomo cukuru-inĩ cia thirikari na njĩra nene. As FCBC now, we are like Director, tuangalie kidogo. And we had a pilot last year where we had 10 schools selected through the Ministry of Education. We have been able to see the impact of the pilot program, and now we are having a scale up. We have added 2 more schools, and from the reports and the outcome, the impact on the ground, this program has been able to revolutionize teaching and learning in our institutions. It's targeting from grade 9, from grade 4 to 9, and our teachers have been able to gain skills, knowledge, and attitudes that they have been able to utilize in the teaching learning in the classes, and the teaching outcomes or the learning outcomes have improved. Through this program, we have benefited. Teachers got laptops and then curriculum for this program, and learners are gained the skill, knowledge on how to use the digital devices, and also improve in different learning areas such as science and technology, pre-technical for junior school. So it is good, and then it is doing well. Na mwiroreri uthiite na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miaraho gukinyiria hau tukinyite tobe tuikirie twacokereria turi na mangi maingi. Ndugetikire kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereba utari na uigiririki ni ugwati munene muno, na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kubundithia utereba wina uigiririki. Weyandikithia Petans urabundithio utereba o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahitukitio ni NTSA, ukabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiririki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. What's your next plan? Master planner. Roda kwiyuraga. Samoni yakwa ndiri yanginyira. Njeri. Yes. Na githe wendo gathi gucierera igoti-inĩ? Aca ni twakĩiguanĩire nawe nĩ ngathiĩ nduĩke witness waku na tũkĩiguanĩra. I'm one, please. Wagithe nĩ mũiganu. Hũra na ihenya. Tũmũtware kũ? Tũmũtware thibitarĩ kana mũmũhe maĩ? Mũkami ũkĩra. Mũkami. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arugũrĩtie rũhonge rwa kĩbũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo KNPHI, na rũrĩa rũgũkorwo rũgĩtangĩkĩra mĩrimũ ĩtiganĩte arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mũbango wa UHC hamwe na maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkinyanĩrio kũhetũkĩra mũbango ũyũ arĩ kũrũnga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, ona gũtigĩrĩra mũrimũ nĩ kana bũrũri nĩ wĩharĩirie wega kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩyumĩria. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũgathĩrĩirie ũrugũria wa rũhonge rũrũ kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwagacĩra. Actually look at how we entrench it legally so that we need an act of parliament to entrench it. Events of the recent years, from the COVID-19 pandemic to the Ebola outbreaks in neighboring countries, have taught us hard lessons. We must have strong institutions capable of acting swiftly and decisively to protect the health of our people. And this is why the National Public Health Institutes are so vital. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ irutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ a ũici wa mahiũ arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ wa icigo itiganĩte cia Laikipia ya rũgongo na gũcoka gwĩtharĩra mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Komishona wa kaunti ĩno Onesmus Musyoki augĩte minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ athondekete gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a ũgitĩri arĩa megũkorwo magĩtũmwo mwena ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Waithera wa Nduati nĩwe wĩna riboti ĩno. Ministry ya ũgitĩri nĩ ĩthugundĩte ndundu ya mwanya ya maabitha a borithi ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa marikĩte ũici-inĩ wa mahiũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Kwĩrĩkanĩte itoi ici nĩ cia kuma kaunti ya Isiolo na Samburu na nĩ ithugundĩte njĩra ingĩ cia kũrĩra mĩtitũ-inĩ ciarĩkia gũtabania ngero ĩrĩa ĩtigaga aikari a gũkũ na hathara. Tumekuwa na changamoto katika hii msitu ya Mukogodo kwa sababu ya wale manjangili ambao wanatoka, hawatoki sana, hawatoki Laikipia, wanatoka ng'ambo upande ule mwingine, counties ya Samburu na Isiolo, na ni jambo ambalo limekuwa likisumbua wakaaji wa hapa sana kwa sababu ya mambo ya wizi wa mifugo. Akĩaria igongona-inĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ wa ĩka 74,000 ũrĩa kaingĩ ũkoretwo arĩ rĩũrĩro rĩa ekinaĩ, Komishona wa Laikipia Onesmus Musyoki augĩte ministry ya ũgitĩri ĩ matĩna-inĩ ma mũthia ma gũthugunda ndundu ya kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Ndio juzi mmesikia kwamba waziri ametangaza kwamba we'll keep on strengthening the gaps that are there ili tuhakikishe kwamba wale wakaaji wa hii msitu hawasumbuliwe na hao manjangili, kwa sababu kwanza ng'ombe yao haitakula hapa, inaibiwa, wazee wanapigwa, wanakuwa harassed. Lakini saa hii serikali imeingilia na tutaendelea kuhakikisha kwamba tumeimarisha usalama. Mũmbunge wa Laikipia ya Rũgongo Sarah Korere augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ ũrĩa ĩkũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri oro hamwe na honge cia kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũingata mĩtũ ĩno na kũhanda mĩtĩ ya kĩndũire, kuona mũtitũ ũyũ ũkoragwo arĩ mũciĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwa Iaku. Na msitu huu ni moja ya misitu ya asili ambaye imewezwa kutunzwa sawasawa na wale watu wa asili ambaye wamekuwa ni wakaaji wa msitu hii, lakini kwa miaka za hivi karibuni wameweza kupata changamoto mojawapo ikiwa ni maneno ya usalama na pia uharibifu wa msitu na watu ambao si wakaaji wa hapa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Kwale rungu rwa ũtongoria wa gavana Fatuma Achani nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra cia gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩ wagunĩka na maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũkũria wa irio na maĩ, gavana Achani arugũrĩtie tabarĩra ithatũ gĩcigo-inĩ gĩa Kinango, iria nĩ hamwe na ndemu ya Wamasa. Mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kwale nĩ wagĩa na maĩ matheru ma kũnyua na mangĩ ma kũrĩma, gavana Fatuma Achani nĩ akinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩa Kinango kũrĩa imwe cia tabarĩra iria arugũrĩtie arĩ wenji wa demu ya Mawasa. Tatizo hili la maji katika hii Kinango na Lungalunga lilikuwa ni kubwa zaidi, na tumeona suluhisho ya matatizo haya kwanza ni kuchimba mabawa makubwa makubwa, na ndio sababu kabla nifike hapa nimeanzia Moyeni. Moyeni ni pipeline tunaendelezesha wananchi waweze kupata maji safi, lakini nilipotoka hapo nimeenda Wamasa, nimetoka Wamasa tunachimba pale bwawa ili wananchi waweze kupata maji kutoka kwa bwawa. Na vile vile ukienda Kilibasi utapata pia tumechimba bwawa hapo, ukienda Silaloni utapata tumechimba bwawa hapo. Nĩ ikinya aikari a gũkũ mamũkĩrĩtie makiuga rĩramahe mwĩhoko wa kweherera mathĩna ma ihinda iraya marĩa matũrĩte namo ma gwetha maĩ. Tulikuwa tukipata tabu, tunaenda mwendo mrefu kutafuta maji safi ya kunywa, lakini kwa sasa tunashukuru alhamdulillah, na sote katika nyumba tunajua kwamba kila kitu ni maji katika maisha yetu. Tabarĩra ĩno na ingĩ cia maĩ irakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũkũria wa irio na maĩ, aikari makiuga nĩ igũteithia kwagĩria mĩtũrĩre yao kuona nĩ mekũhota kũrĩma irio nginya cia kwendia. Ningependa kumshukuru sana mstahiki gavana kwa huu mradi ambao uko na manufaa mengi kwetu iwapo utaisha kwa njia inayostahili, na ninachoweza kumwomba kwa sababu tunaona tutapata maji ya kutosha, yeye mwenyewe amekuja na hiyo barabara, na nina imani kwamba hii maji tutakuwa tunaweza panda kama chakula ambao tutakuwa tunaweza peleka kwa masoko. Vile vile katika huu mradi wa leo pia hakuacha nyuma kuupatia tu maji wale watu wa barabarani, ameamua pia kuingia ndani vijijini. Sasa huu mradi unapeleka maji sehemu kama kilomita 3 kutoka hapa. Aikari 4,000 nĩo maratanywo kũgunĩka na tabarĩra icio cia maĩ iria nĩ Mawasa, Moyeni na Vinyunduni wona ciakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Arĩa mahũranagĩra iturwa ngathĩ-inĩ itiganĩte kuma KMC nginyagia ambunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022 magomithanĩtio mwena wa Rongai nĩguo kwamũkĩra mathomo megemainie na ũtongoria. Atongoria aya maugĩte nĩ harĩ bata wa mawatho ma kũramata ũteti wa ciama bũrũri-inĩ kũnyorothwo. Amwe ao makiuga ciama nĩcio ciamahĩngĩcire ona mendetwo nĩ mũingĩ. Wacuka wa Kĩarie arĩ na riboti ĩno makĩria. Mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo nĩkuo arĩa mahũranagĩra iturwa cia ũtongoria mwena ũyũ magomithanĩtio na kwamũkĩra mathomo megemainie na ũtongoria mwega na mĩtaratara ya kũingĩra matũũra-inĩ kũhoya mũingĩ kura. No tũkĩte gũkũ kũrora mateta maitũ ta andũ arĩa magũire na gũcokanĩrĩria na kũmanĩrĩria na kuga nĩ tũkũhota gwĩbanga rita rĩngĩ rĩroka rĩa 2027 tondũ hena andũ arĩa no maraigua thĩinĩ wao marĩ ona ũndũ wa gũtuĩka ajumbe, gũtuĩka atongoria na nĩ marenda gwĩka ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tuma na mathomo kuma CMD na nĩ tuma na mathomo ma kũhota kũmenya mateta maitũ ũrĩa tũngĩhota kũmarehe mbere na mamenyekane. Nĩ twakĩcira maũndũ maingĩ ta andũ arĩa marũgamĩrĩte cia MCA, arĩa marũgamĩrĩte cia mbunge, women rep, na yothe nĩ twacokanĩrĩria meciria hamwe na twauga atĩrĩ no tũrenda gũtuĩka atongoria. Thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩho gũkũrĩkanĩte bata wa mũrurumo wa ciama cia kĩũteti hoka nĩ ithurano na oho mathĩna mangĩ marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga kũrĩ ahũranĩri iturwa aingĩ. Na gũkora rĩngĩ nĩ tũingĩraga thĩinĩ wa mwĩto wa siasa ũtarĩ na knowledge, ũtarĩ na know how ya kũmenya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũ drive siasa ciakwa, na nĩ ndakora gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũkoragwo tũkĩmess na tũgakora tũkĩ lose our opportunity tondũ wa maũndũ matiganĩte, kwaga ũgĩ na kwaga ũmenyo. Kuna wale wanataka kuwa pro government, kuna wale wanataka kuwa pro wa Munyoro na kuna pia wale wanajiita the third force. So amongst them tulikuwa tunasoma kwamba utajiweka wapi ndio next time uweze kuwa kiongozi ambaye ataweza kupata hicho kiti. Na kuona kuma maga guthukirwo mieke ya utongoria matiyukagio na njira igwete matura-ini wendi wao wa gutungatira muingi niguo umatindikagiriria kuri muingi mari na itanya no makamahe mweke ihinda ria kinya. Na hindi iria wageria bahati yaku tondu wina mwito wa kurugama kiundu kiu ni gigutindikaga nginya na mahinda mothe wathi wakora andu maikarite handu ni wenda kwaranĩria nao ukenda kumenya uria mareciria uria marenda na gatagatĩ-inĩ kau no ho ũrĩmenyaga andũ ũrĩa maragũkua na ũrĩa maragwĩciria. Mothe kenda wa 10 morĩtie atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra igwete. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba viongozi wale ambao wako mamlaka wachangamuke, sababu kama matarajio yale yetu ambayo tuliweka kwao haitatimia, basi tutaamusa hiyo matarajio tuweke kwa wale viongozi wengine. Kwa hivyo tunamuomba hata rais wetu, kuna mabarabara ambayo alisema Rongai yaweze kufanyika, machi, mambo ya street light, mambo ya sewage system ambayo yameleta shida. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nakĩo gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge nĩmeyumĩrĩtie na gũtetia arĩa marokĩrĩra wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza makiuga no ũteti maratwarithia na mbere na matirĩ na kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marathĩnia bũrũri. Atongoria aya arĩa marĩtie marĩ mwena wa Nandi maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkaheo kanya kangĩ mwaka wa 2027 kuona nĩ ĩgũkorwo ĩrutĩire mũingĩ wĩra. Wa Kenya, let us not judge the president kwa hii miaka 2 peke yake. Watu wanatuambia story ya kusema Kibaki alifanya hii, sijui Uhuru alifanya hii. Kwani hao walijajiwa na miaka 2 walipokuwa ofisi ama miaka 10? Si ni miaka 10? Kwa hivyo anybody who has questions on the track record of His Excellency William Samoei Ruto must wait in 2030. Maneno ya fake fertilizer, maneno ya masko, hiyo ndo kazi yao. Huyo ndo watakuja kushindana na Mheshimiwa William Ruto. Kenya mzima soko tuko nazo, soko 400 tunatengeneza Kenya mzima. Hata ukishikanisha marais wote 4 wale wamekuwa, hakuna mtu atafikia William Ruto ile kazi amefanya ya kutengeneza masoko. Kuna kitu moja nataka nimuonyeshe ile wa Munyoro kwamba nilisikia akisema mtu asijaribu, asithubutu kuongelesha former President Uhuru Kenyatta ama kumuuliza swali. Uhuru Muigai Kenyatta is not a property of Gatundu North or Wamunyoro. Uhuru Kenyatta is a former president of the Republic of Kenya. Sisi wote ni wetu. When he speaks as a former head of state and a former symbol of national unity. Gikundi kia arumiriri na ameba amwe a kiama kia UDA kuma kaunti ya Embu nimeyamuranite na utongoria wa kiama giki makiuga matire marona ciraniro iria President William Ruto eranire kuri aikari a kaunti ino. Matongoretio ni mumeba wa kanju ya NEC ya kiama giki Joshua Kanake maugite ni mahenirio hindi ya kambeini no thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuiyukia utongoria matire mona umithio o wothe. Morotete muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Cecily Mbarire nĩ kwaga kũmateithĩrĩria ona thengia wake gũtua ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ta wa mũndũ kĩũmbe. Mwelekeo wa kwigana ningiuria andu etu onthe a Embu me value na mose kura asa njensi andu aria anini tuonthe twece kura na twivalie nundu cilira twino ya kuingata utongoria uri uru tai vamwe na mwananchi uria wi vau nundu wa mavu mao enyewe na gukenia utongoria niguo matikaikue nja engi makinyite mandanga. Despite wira uria twarutire mwingi wa registration in the grassroots, twatecanirwo uguo guti twageria engagement cionthe even with our governor twageria kumwita twarie but ndatwigua. Nĩ takwa kĩama kĩariganĩrwe wĩra ũrĩa twarutire. Rĩu nangĩkorwa tũtirĩ na bata kwĩmo rĩngĩ na tũtirĩ na bata kĩama gĩkĩ na tondũ twaũkire we did not kĩmbere tũtianagia na thĩndĩ nginyagia ya kũgwatanio viki wetu. Thirikari nĩ ĩtanyĩte gũcenjia mũramatĩre wa nyanjara na nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra ndereti ya watho ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩramũrĩka maũndũ ma ũmenyereri wa nyamũ na njĩra cia kĩrĩu gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka na nyanjara gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ministry ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka rĩu nĩ yambĩrĩirie kuoya mawoni ma anyiti itemi ũmenyereri-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka megiĩ ndereti ĩno. Mwandĩki mũkaru wa ũgendi Sylvia Museia augĩte mĩhang'o ya kũmenyerera nyamũ bũrũri-inĩ ĩracokio na thutha nĩ ngucanio cia nyamũ na andũ, ũcenjia wa rĩera, cikaro cia nyamũ kũnyiha, mawatho mataratwarana na mahinda hamwe na ngucanio ya kũgayana umithio ũrĩa umanaga na ũgendi. Maũndũ marĩa augĩte nĩ mekũmũrĩka. Zile sheria zenye ziko hazifuatilii yale mambo yenye ambayo yanastahili, lakini mwanadamu akiua mnyama saa hiyo hiyo wewe vile utangongotwa na hawa jamaa ni kama ambaye wewe ndio huna thamani kuliko mwenye thamani ni ule mnyama. Tunaomba kama itawezekana ili shirika la KWS waweze kufungua kituo ambacho kitakuwa kikishika hawa ndovu kama wameharibu mimea ama kiboko, waende kuwafunga, kwa sababu sisi tunaambiwa tusiue wale wanyama na tukiwaua tunapelekwa jela. Je, hawa wanyama kama wameharibu mali zetu sisi nasi, kuna mahali wanaweza kutengewa wakaenda wakafungiwa ili kuonekana huyu hana nidhamu, huyu mnyama huyu? Mahali kama kuna park imanajiwe na hiyo county, alafu the government of that county will be reporting to the national government. I think that is okay, other than ile ya kwamba tungoje national government, mtu ameumwa hapa na kiboko, alafu tungoje system iende mpaka kwa national government, mpaka ikifika huko huyo mtu labda ni mtoto mdogo amezaa mpaka amekuwa mzee mpaka amekufa, ndio sasa compensation inakuja. Kwa hiyo kuweka civic education to the grassroots, wananchi waweze kuelezewa kwanza, waone ile faida, then there'll be a very good coexistence. Watakuwa watu na wanyama wataweza kuishi nao wakijua ni faida gani ambayo wanaipata kutokana na huyu mnyama kuweza kumfanya aweze kuwa hai. Sisi tunasema kwamba hii act imekuja timely, kwamba sheria zitawekwa ya kwamba ule mnyama atalindwa na pia wale wanalinda wanyama watalindwa na wale wana conserve pia wataangaliwa, kama kuna afidia kidogo kupitia ile jasho wanatoa itakuja kwa watu. This bill proposes reforms in governance structures, sustainable financing, human-wildlife conflict management, enforcement, research, equitable sharing of benefits with local communities. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya Kenyũ na Kenyũ ũmũthĩ mwandĩki witũ Moses Ngigĩ acereire Haron Kamau, mwanake ũthimaga andũ ũritũ hamwe na ũraihu wao taũni-inĩ ya Thĩka, kaũntĩ ya Kiambu, na kũrĩa athũkũmaga o nginyagia ciringi 700 o mũthenya. Taũni-inĩ ya Thĩka tabarĩra nĩ Kenyũ na Kenyũ. Ũmũthĩ ndĩna mwanake wĩ haha ũkoretwo agĩthima andũ ũritũ wao na akamathima ona nginya ũraihu wao, ĩtagwo pima weight. Rĩu nĩke twaranĩrie nake, ũnjĩre wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre wĩra ũyũ ũhingũraga mathaa marĩkũ na ũcemanagia na andũ mahana atĩa. Haroni, njĩtagwo Haroni Kamau. Mbĩrĩrie mathaa ma thaa 2 nĩ ngũhinga thaa 1, na kũringanaga na ũingĩ wa andũ. Kũngĩkorwo kwĩna ũingĩ wa andũ nĩ ngũthima onokorwo nĩ nginya 700 rĩrĩa wĩra wĩ mwega. Reke njuge njiganagĩra na kĩrĩa ndona, no nĩ hotaga kũhingia mabataro makwa kĩrĩa ndona, nĩkĩo ngayaga o ũrĩa kĩrĩ. Na kũrĩ andũ arĩa macagũraga kana kũnyarara wĩra, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Kamau ũrĩa ũrabanga kwandĩka andũ angĩ wĩra. Ingĩenda kũmera harĩa mũndũ akĩrĩ rĩ, kawĩra karĩa ũrona karĩa ũraruta rĩ, kĩrĩa ũrona ũkaiganĩra nakĩo. Tondũ ona ta niĩ ndiambĩrĩirie na macini ĩno, ndambĩrĩirie na karĩa kanini. Rĩu nĩ ndekorire kanyamũ karĩa ndĩrona kanini nĩko ndacĩtire nginya ngĩkinya kũgũra ĩno. Na kĩoneki tondũ ta rĩu ona nĩ ndĩrecirĩtie rĩu wĩra ũngĩagĩra rĩ, no ngũre ingĩ ta 2 heane wĩra. Ndiagaga tũmawĩra ndutaga, rĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩendia rĩngĩ ka ice cream, tũmananathi ta tũu. Rĩngĩ wĩra ũcio mwena ũcio wathũka ngoka haha. Kenyũ na Kenyũ cianagĩra andũ. Oh, ndĩ 5'8". Hau ndĩ hakuhĩ gwĩtwo mũtheca itu. No hihi wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mĩhĩnga, mĩambato na mĩikũrũko? Rĩmwe nĩ hingũraga rĩngĩ gwakorwo gũtirĩ mbeca, gũtirĩ andũ. Namo mathĩna matiagaga rĩngĩ ma kanjũ. Nĩ ũgũka rĩngĩ o hĩndĩ waigĩrĩra rĩ, kanjũ ciũke. Rĩu ũnindagwo rĩu wambe wehere, tondũ rĩu mathaa marĩa maheanĩte ma thinacara, ndũgũkorwo wonete kĩndũ. Ũngiuga wetere nginya thaa icio ndũgũkorwo wonete kĩndũ. Rĩu tũikaraga na oro ũguo. Rĩngĩ ũreyũria mũndũ athimagwo kiro kana ũraihu wake nĩkĩ? Anja ĩ haha. Rĩu ngiuga rĩngĩ mũndũ nĩ thire thibitarĩ, rĩngĩ woneka rĩngĩ ona mandagĩtarĩ ma advisaga andũ magaikara magĩthimaga kaingĩ na kaingĩ, nĩguo mũndũ agakorwo akĩmenya ũrĩa araikara. Na rĩu Kamau tũkĩrĩkia rĩ, ndona macini ĩno yaku ndĩngĩkĩria ũritũ wa kiro 200. Nĩ ũrĩ wathima mũndũ agakũmakia nĩ ũritũ wake? Nĩ thimĩte, ũkĩnjĩrĩgĩte gũthima haha warĩ na 135. 135? Wonire macini tekũgwa? Nĩ ndamakĩte ndona atekũnyunangĩra macini tondũ arĩ mũtungu mũno, arĩ mũritũ mũno. Nawe augire atĩa wamwĩra ena 135? Rĩu ndaugire no gũthiĩ athire, ndatindanĩire. Na ũrĩ wathima ũngĩ ũgakora nake tũkiro twake nĩ twahũtha mũno? Tondũ he ũngĩ nake njĩrĩgĩte gũthima agĩkora ena 41, he ũngĩ nake njĩrĩgĩte gũthima agĩkorwo na kiro 35. Mũirĩtu kana mwanake? Mũndũrũme. Rĩu nĩ wakĩiguĩra bata wa gũkorwo ũkĩmenya ũritũ waku na gũkorwo ũkĩmenya ũraihu waku, tondũ maita maingĩ nĩ twĩragwo ũraihu no nginya ũtwarane na ũritũ waku. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ taũni-inĩ ya Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thank you Moses Ngige nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa SUPKEM Hassan Kirua nĩ arũgamĩtie icera rĩa President William Ruto mwena wa Kĩamaiko mũthigiti-inĩ wa Jamia mwena wa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ itua mũikarĩri gĩtĩ wa SUPKEM akinyanĩirie thutha wa kwaranĩria na aikari arĩa maugĩte matirenda icera rĩu amu matiakuruhanĩtio na tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ iria itanyĩtwo gwakwo mwena ũcio. Huruma Muslim community are voicing their opposition, emphasizing that the land was designated for religious and educational purpose under specific title condition. Introducing commercial development will violate these conditions and disrupt the spiritual and educational sanctity of the area. This is the only ground Muslims as far as from Kasarani, Dandora, Babadogo, and estates surrounding Huruma uses to converge on Eid occasion to perform their prayers on the day of Eid. Tuko na haki kwa hiyo shamba, lazima ahusishwe, lazima tujadiliane yale yatafanyika, sababu ile kitu anafanyika, watu wa Huruma tayari amesirika. Hii ardhi ambayo walikuwa najua wanasali ndani, wana watoto yao walikuwa nasoma ndani ya Idi, walikuwa nasali kwanja, tayari nyinyi umekatakata, umefanya zingine ni petrol station, zingine unataka kujenga estate, ingine ni mall. Hakuna wakati nyinyi umefikiria hii msikiti atajengwa namna gani, ardhi ya msikiti mfano taitwa awekwa kando, hujawahi fikiria. Naomba rafiki yangu, ikikuja na vile unaendelea saa hii, vile unasema rais atakuja kesho kutwa, tunapenda rais yetu Excellent Ruto, tunapenda. Ikikuja hatutaki kupiga kelele kwake. Pia wewe unajua watu yako, asikuje kuleta fujo, labda damage nyingine akuje. Naomba kama wewe ni kiongozi ambaye mimi najua nikiwa yuti tulikuwa bomoja na umekuja kuwa kiongozi bana, DCC asimamishwe ile project ambaye atafanyika kesho kutwa. Kwa ufupi, mimi nimesema hivi kama chairman of the Supreme Council, I am suspending that project. Lakini mimi ni mwakilishi wa president na ninamwakilisha kikamili, siwachi nafasi. Kwa hivyo msiwe na shaka, hiyo ujumbe yenyu nafikisha sasa hivi. Hakuna vile tutakuja hapa kama nyinyi hamtaki tukuje. Kwa hivyo ujumbe yenyu nitafikisha, na kama vile mumeambiwa, tafadhali tudumisheni tu amani. Mwiroreri tukwamba twikirie o hanini no wona twacokereria turacokereria na riboti kuma iharo-inĩ ndugathenge mĩtambo-inĩ.